imamie hende andwari yagu kamenya ni ndokite nimenyaga ndi wa Kenya ona ndi ruraya na ngamenya gwitu ni Kenya itura ria Kandara na ngamenya gwitu ni Kenya itura ria Kandara nenjokaga maingi maitu na ndumenye no hende andu meciragia ati ndi Mungeretha andu Ngeretha ni moi nie ndi wa Kenya maitu ndeciragia ni ngamenya gwitu ni Kenya maitu ndeciragia ni ngamenya gwitu ni Kenya guku Kenya ari na nda yakwa akijarira ruraya na kiitha kia biu athira na kiutati niguo ndikamuone nderirwo ni muthungu uria wetwite muthuriwe nderirwo ni muthungu uria wetwite muthuriwe Johnny Beka niwe wetwite muthuri wa mami thutha wa maitu kundiga niwe wanderire negeragia kunjiguithia ati niwe baba no ndarora ngothi yake ngona tita yakwa no ndarora ngothi yake ngona tita yakwa ondware mweru muno nikorerwa ni muthungu ndoigire take Tamuragia ciuria nyingi andoraga theka Tamuragia ciuria nyingi ira tule thambira nake no guthekerera kandiga ndikiuria nake no guthekerera kandiga ndikiuria Muthenya mwenda muririe kiuria kimwarata andu ha guthekerera ni kurira ririre tondo ugaga wi baba ningi kiagiririe ungaire weru waku tuhanane nawe ungaire weru waku tuhanane nawe yona nikirohe Abaitu cio muthungu ajokeie na kieha akandirikania riria twokite nake Kenya hende andwari yagu kandikana kanini na hende wakinyumburi ati niwe baba na hende wakinyumburi ati niwe baba nangemenya gwitu Muraya na Mungai Taita